Nĩ marĩtwa maku? Lucia Njeri Kimani. Lucia Njeri Kimani. All right. Lucia Njeri wa Kimani twinake guku na aretha mũriũ ũgwĩtwo Simon Kuria Kimani. Simon Kuria Kimani. Simon Kuria wa Kimani na orire mwaka wa 20 Rani ni miaka 6 mweri wa 8. Tata miaka yo ni igana 5. Wewe urehire susu nĩ mwaka ũrĩkũ? Nĩ 2015 hau. 2015. Mũndũ wĩtwo Simon Kuria arĩ o mũndũ mũgima. Nĩ ahikanĩtie. Asa. Gambatia gakawega. Koguo ndahikanĩtie. Ona waku akaigana? Ucio. Na wakenda. Na wakenda. Koragĩtigĩra maitũ na rĩu ũcio nĩ ũndũ ũngĩtũma nginya ũhũrĩrwo rũhĩ. Nĩ kũgeria. Ũkariganĩrwo. Ota mĩaka ĩyo nĩ mĩingĩ na icio nĩ irathimo na nĩko karĩ kahinganda kana no wathiĩte ona mbere? He kairĩtu. Rĩu gaka nĩko karĩ kahinganda thĩinĩ wa imwana. Rĩu twĩna nyina wa Kuria na nĩwe wĩtagwo Lucia Njeri wa Kimani na oimĩte o kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Nyambare Gĩtithia. Na Gĩtithia kũu heho ngwĩciria ĩkuo wega biũ. Na nĩkĩo wĩna gĩburana gĩkĩ gĩtagwo gĩa Kĩnyau. Tũmĩaka no tũthiangu. Rĩu mũriũ agĩkiumagara na agĩthiĩ arutaga wĩra kũ? Mwana ũcio wakwa arutaga wĩra wa mĩako. Na hĩndĩ ĩyo nĩ anjĩrire atĩ he mũthuri makaga nake na ikaraga Kamĩrĩthũ na nĩ amwĩra mathiĩ Busia magake na megũcemania Nyambari na magĩcemania na magĩthiĩ kwĩ mweri wa 8. Rĩu mathiĩ kwambĩrĩria mweri wa 8 akinya nĩ atũhũrĩire thimũ tũgĩthiĩ ta Kĩnjani akinya tũkĩhũrania thimũ nginya Dithemba na Kĩnjani agũka Dithemba agĩcoka akĩnjia family gũkai no nĩ gũgĩkĩria gũkũ tondũ mũndũ ũcio witũ nĩ athiĩ Dubai ndanatiga tũhe mũcara. Wewe ũgĩgĩikĩrio thigũkũ? Rĩu Dithemba yathira-rĩ kwambĩrĩria mwaka ũyũ ũngĩ thimũ ĩgĩtuĩka mũteja na ĩgĩtuĩka mũteja nginya ũmũthĩ ũyũ. Mwaka ũrathire ngĩhũra hĩndĩ ĩmwe ĩgĩtĩkwo nĩ mũirĩtu akĩnjũria ũkwendaga ũ ngĩkĩmwĩra akĩnjĩra ĩno nĩ wrong number. Rĩu ona ithe akiuga agĩtwĩra thimũ ĩngĩ ikarete kũhũthĩrwo-rĩ namba icio rĩu namba icio nĩ kũheanwo iheanĩtwo na njuci no tũrahũrĩte roho nĩ mũirĩtu atwĩra wrong number. Rĩu nginyagia hau rĩu nĩguo ndagĩtuire cira tondũ rĩu thutha wa kĩmwetera ndirakĩmuona-rĩ. Rĩu ũraiga ũrehe kwa Njanjo na ndiramũigua-rĩ gacĩra karĩa kagĩrwo nĩ andũ arĩa angĩ Ngai embere-rĩ tondũ ũyũ nĩ Ngai ona ndathĩkia mũirĩtu wakwa ngamwĩra korwo andũ monagwo na ndumeni-rĩ ona ciana ingĩ ciakwa cinyone harĩa ndĩ mamaka mamenye wĩ kwa Njanjo. Tondũ niĩ ndimerĩte tondũ ndamageririe makĩnjĩra mena mĩhang'o rĩu nani ngĩra Ngai tondũ nĩ hoyaga Ngai na ngĩra Ngai tondũ nĩ watemeire Musa njĩra o ta ũguo kiugo kĩauga hau atĩ Musa oririo nĩ Ngai nĩkĩ wĩ nakĩo akiuga nĩ karũthanju agĩkarekia harĩa ekũrĩa ambia kĩrekia thĩ gakĩgatuĩka nyoka. Hĩndĩ ĩno ningĩ atongoretie ciana ceceni makinya iria-inĩ akĩrekia makĩrũgama njĩra nĩaga agetera Ngai wake akĩũrio nĩ Ngai wake nĩkĩ wĩ nakĩo guoko nĩ ũthanju igĩra maĩ igũrũ. Rĩu onawe oh my God amen nginya nĩ wahunjia ikaire gima na nĩ Ngai witũ ciugo icio nĩ egũcirũmĩrĩra agũtemere njĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Kuria onekane harĩa arĩ mũndũ ũgwĩtwo Kuria Ngai amũringaringe amwĩre we nĩ ũrethwo nĩ nyũkwa ndũkĩre nĩkĩ ũreka gũkũ na menyorore ĩngĩkorwo muohete Ngai amuohore rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Githĩ tiguo? Rĩu-rĩ
nĩ njũĩ o ta mũciari kaũndũ kau nĩ gagũtubĩtie mũno tondũ wona ngĩririkana rĩ mũno tondũ Ngai harĩa arĩ tondũ nĩ ndarire Ngai mwana ũcio ngonda kuĩte rĩ akaimona thome tondũ nĩoĩ kwao rĩu ndĩra Ngai atĩrĩrĩ Ngai ongore mwana ũcio oke tondũ oke rĩu ndĩho tondũ rĩu mũciĩ gũtirĩ andũ mathirĩte ona ithe nĩ arahurũkire mweri wetatũ na mũrũ wa nyina tena na mwana kwa mwarĩ wa nyina nĩ ihũra inene na mwarĩ wa nyina ũcio ũngĩ hĩndĩ ĩyo athie nĩguo twakoretwo twathika mũirĩtu wakwa wa gatatũ nake mũriũ aracoka aramũrũmĩrĩra mũtumia mũriũ wakwa aracoka arahurũka rĩu nake mũthuri wake nake mũriũ ũcio wakwa aracoka arahurũka ndarigĩrĩire na ithe mweri wetatũ na mwanake mweri wa kenda rĩu ngakwĩria Ngai atĩrĩrĩ agagĩũka akore mũciĩ ũũ Ngai harĩa arĩ amũhutie rĩu ndĩrenda gũkũnengera kanya ndagĩka ĩmwe cokia kanyamũ gaitũ haha ũguo nĩ ũndũ wa maũndũ good rĩu rĩ ndĩrenda rĩu warie na mũndũ gwĩtwo Kuria nĩ tondũ mũgambo nĩ ũrĩ hinya ciugo nĩ irĩ hinya nĩ gwetanagwo na nyũngũ tene rĩu nyũngũ ĩrĩa twĩnayo haha rĩu nĩ ĩno Njanjo tũkũmwĩta thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ oke githĩ tiguo ta mwĩte ũmwarĩrie Kuria niĩ mamu wanyu tambwĩre rĩu Simon Kuria wa Kĩmani ta njũthĩrĩria harĩa ndĩ nĩ ũndũ wa Mwathani ndĩ haha ngĩenda gũgwĩta nĩgetha ũke mũciĩ nĩ ũndũ wa gũthethũka kuma rĩrĩa twĩrĩgaine na tũtirĩ twacoka kwaranĩria tondũ thimũ yaku nĩ yatuĩkire mũteja o harĩa ũrĩ ũnjigue tu ndĩna kĩeha nĩ tondũ wakwa ũkũigua na thimũ nĩ ciagĩũkire kwĩhia rũgendo ndũkĩhũraga na niĩ ndahũra nani yakwa ndĩigagĩra Kuria ndagũthaitha o ta ũrĩa ũĩ biũ atĩ ũgĩthiĩ tũciĩ ũndũ tweranĩte ndwarĩ mũrakaru na ũkĩnjĩra nĩ wathiĩ ndagũthaitha o harĩa ũrĩ Kuria nyona tu nĩ ni mamu wanyu ũke mũciĩ ndũkagũikana kũu ũrĩ nĩgetha ũmenye mũciĩ ũrĩa ũrathiĩ na mbere tondũ nĩkuo kwanyu na nĩkuo waciarirwo kũu ũrĩ ona ũngĩtũra kuo kũu na ndũngĩkona mamu wanyu ona kana wone baba wanyu kana wone mwarĩ wanyu kwa no kũrĩa waimire nĩ ũgũkora mamu wanyu na ũkore arĩ anyu kwa thank you hau nĩ hega Kuria nĩ wetwo nĩ mamu wanyu harĩa ũrĩ rehe mbica ĩyo nĩ ngwendaga kuona mbica ĩyo ĩno nĩ ĩrĩ nĩ ũcio mwerũ wĩna nguo hwaiti na rĩngĩ nĩ ĩno negera cũcũ hau ũguo na twĩna mbica ya mũndũ ũgwĩtwo Kuria na nĩngũmĩkĩra thĩinĩ wa Facebook yakwa mbica nĩngũmĩhũra ndĩmĩkĩre na oho nĩ njũĩ nĩ tũkũmĩkĩra thĩinĩ wa Facebook ya Kameme Official nĩguo tũkorwo tũkĩmenya na nĩngwenda nĩ ũkũmandĩkĩra namba just in case ũngĩkorwo wĩna any information tondũ we ona magĩkwandĩkĩra andũ gĩgĩteithia any information concerning maũndũ macio tũraria ũhoro wamo no wandĩke namba nĩ ithaa rĩu rĩngĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩmĩandĩka na mbica ĩno nĩ tũkũmĩkĩra hau no gwĩbanga nayo rĩu maitũ rĩu nĩ tweta mũriũ na rĩu ndĩrenda ũcoke mwena ũrĩa ũngĩ he Nungari mwananĩrie nake nĩ gũkwĩra ũrĩa ndĩrenda twĩke githĩ tiguo na ndeto yothe ĩngĩgũkora Kuria ũkĩrwo atĩ angeku reke ũhoro ũcio wambe ũgerere kũrĩ ithuĩ githĩ tiguo hau githĩ ti hega Ngai akũrathime ũthiĩ ũgeithĩrie andũ agĩtithia umere nĩ magĩthio nĩ manyarĩ ũthomaga kũ kanitha niĩ Naivasha uma ũgĩtithio ũgathiĩ Naivasha mũico wa mweri kanitha ũrĩ mũthia ũrĩ rita rĩmwe mũico wa mweri tũthiaga kĩũngano gĩtagwo atĩa arata a roho mũtheru andũ a kanitha wa arata a roho mũtheru kũrĩa Naivasha mũgeithĩke inyuothe mũtungatĩri wanyu etagwo atĩa etagwo Gacomo ageithĩke nĩ mũkumĩra hau na Ngai amũrathime na mwĩke wega nĩguo thecia ciangĩ
Alright, kuko niguo kameme kayo ka muingi tabarira ya Njanjo na ndenda kuririkania ati tuguthie imwe kwa imwe nginyarire hada thaa 3 cia rucini. Asanti mundu ogwitwo Agnes Nkrote niguo wandika ngotore ciaku 10,000 ni cia gukinyira mwena ucio. Congratulations na icio ni cia ukwira pongezi no uthie na mbere na gukorwo mutaratara-ini wa kuona ingotore. Asanti John wana Rumoro. Riu ndenda kuoya kamweka gakaguririkanie ati paybill number ito ni very simple, neo 3038 account name kameme au kiraigana rimwe. Ngai ni aroraga riu Ngai ne no arathime kiria winakio igana riu wina rio rirekie wone uria rigutuika kudera gugutuma thiini wa M-Pesa paybill number 3038 account name andikaritwo kameme maundu maku maikare makiri tonjo. Asanti sana. Ni jetereire andu acio angi nyambende mamude one by one tuthiete na he muiritu haha umite mwena uria ungi wa uyu ni uria umite ku aria Njoro haya no ne giturai maikare hau thi niguo tutwarane nao na microphone ino yao ni ukumibangira wega tondu riu uyu ethi wayo na ukubanga microphone ino kairitu niguo tuthie na mbere. Tabarira ya Njanjo. Thank you so much mundu ugwitwo Mhesh na riu ndenda uikare ukiharagiria uguo tondu ni ndirona Ngai no ari guteithia tutigucoka gutura ati tuguthukaga ati Ngai ati MC wa guthukwo ona yo ngigituika muthure no umetosha mboga ni ndirona tongeremwo ni wira wa women rep yeah to God be the glory no rute alright ona yo takiri mwana wanyu ni njui we na capacity ya gwika maundu macio so ni ndi na uma koguo riu nawe ri ona we ingira kiharo tini wanji kuheanaga. Alright, mwena uyu ngitwe na andu aya riu ni ndona ni wamenya ku adjust microphone tore ugasi adjust kuria bunge mundu gwitwo my sister we mwega ni mwega muno uhoro waku ni mwega witagwo Njĩtagwo Wairimu. Wairimu. Yeah. Haya, your brother na ketagwo? Njĩtagwo Simon Mohia. Simon Mohia. Yeah. Diana ciana ci haha, oyo Wairimu na Mohia. Githĩ tiguo? Wairimu na Mohia. Ciana ici ni ciana cigereire maundu maingi maruo na maithori maingi na rucini rwa muthu twina cio haha na ciukite gwetha mamu wao. Nikio ngwiraga we haria uri tha ici ona ko nduri na kanyamu horera mamu wanyu thimu kana baba wanyu umwire uri okuo na tu umwire tu ciugo tu umwire ni ngwendete ona ko nduri na kanyamu Ngai ni ari kurathima ni uri gia kanyamu tondu ni hari maretha aciari ao. Alright, koguo ndĩrenda tuthie mwena uyu na ngiuka ndoka kuheana ingoto na ndĩra we wibange narua narua ndaguo gutuma thiini wa M-Pesa paybill number 3038 account name andika ritwa kameme amount wikire ciringi 100 na ni ngwenda ugikira 100 wire Ngai kaundu wire Ngai we werire Musa no aworirie Musa nikiena kio akiuga ni karuthanju akarekia gagituika nyoka Ngai arute wira kuhitukira 100 riaku 3038 na Ngai arohingia ihoya ria ngoro yaku. Amen. Bas ni weka uguo tatoma message yo mwena uyu. Aya riu twina muru gwitwo Wairimu na Mohia. Wairimu tanjira ya atiriri mami athire kukana gwathire atia? Mamu itu ngiciarwo ri njiragwo niho athukire na aumire mwaka wa 2015 kabratha gakwa karia kanini kena 3 months akiuma ndika kwarikirwo ko tondu ndari cukuru 2015 ngicoka ngiro aumire agithii no ntaigua fununu ni aroneka mara ni aikite handu hana mara nioneka kundu araikara to tutiari shua yeah. Na riu ri hindi akiura we wari na miaka igana? 2015 ndari na miaka 19. Miaka 19? Yeah. Kuria we wari na Mohia wari na miaka igana? 17. 17. Yeah.
Riu koguo mutiirega mamu wanyu tutimwirega how does it feel gukorwo mutie mamu wanyu kuri athire mukaigua ni ari na condition ya kurwara mutwe kwanza kitu kiria kiduraga ni riri taizi tugikara Mũtũrĩre mwega because she was studying medicine tugikara Mũtũrĩre mwega fiu riu ciana no wathomagira medicine mam wow ciana cingikara Mũtũrĩre mwega no mathina maria Nyari ngereire nginya githomo ni undu murito muno ati niki gwathire ni ta ndingiuga wega tondu ndari munini ni ta guthukio ya kuria gwetagwo korogwo ya tondu rimwe twitorori aya maria nini ri niokiraga akanjira atiriri koi ni njuikaine ta koi akanjira koi ni no nyume guku thipio na rimwe akokira akanjuria atiriri niwona guku ni ta ingikara kana gukire tuthie nawe nikamwira mamu atiri ni mamu guti handu ndirathie no ngihota ni tuikare guku na hindi ndo warathoma asa atire gwika medicine I think in 96 or 97 niki gwathire na mbere ni njiragwo ni anti witu atiriri athire Njoro kuoya ngu handu aguraga twaguraga riu mucii oka agikora cucu itu agithitha waru akiambiriria kura mamu wanyu in 1 hour she was a very different person na githuka from there afuguka witne amuhea dawa he dawa huthagira akorwe sawa no me akoria yathiaga ri ndonaga ateka a shorter time to get well but this time take thiko igire ndari sawa akenda kumagana na ciana ciake akakua amwe akagirio no kiria nyonaga fiu kia tomine atuike desperate na waguthieri ni kwaga support guka witu atkuire 209 so kia kana mwa wega 209 all right deuli koguo kuma 2015 mamu wanyu mutire mwamuona hey godasa manite nake 2016 Naikuru tauni twasamania nake ri ngimwita street ini ngimwita ona ndadorire nigo ndokire Nairobi ngigia mundu akoni support I do music and script writing ngioka ngika rwimbo rwakwa rwa inaniuma sana ngeka audio ngionio na mundu kuria gwika audio ndari ha video makidunya ai gutunya ndere yoima video ndere yoima no wekagira ko ndekagira Gitengera kwao kwa Tony Taji music riu agikati akinia cio muna agithie ni akurihite no amurihite ateta gwo Tony Taji Tony Taji all right haya Tony Taji ni wakirwo ni wathitorwo we ni ugucokia you have a right of reply no wathire na mbeca muiritu uyu all right ni juu no tuona mundu unge kunyitirira tugucaria weke video ruretwa inaniuma sana on YouTube kawe YouTube ini kawageire video ndekirirwo audio theri-ini right cam production izima mana sawa aya ngai ni agutaithia na ni juu ni tukuona mundu ungika atia ogwe sponsor video Leuri muru wetwa muhia mamu wanyu nduri wake muona kuma hindi ona wakiri oroka nini no 17 years no amenya uria kurathi all right thank you so much mudo ogwetwa Ambrose munene thank you like guririkanie PayPal number ni 3038 account name Kameme we are almost leo na ni joy ucio Ambrose no wanyita ingotore 10,000 sio ni cia ukwira pongezi na ugutumena M-Pesa PayPal number ni 3038 account name Kameme message ya jikiria mwena uyu niguo we utuike wa kuingira mutaratara-ini wa ingotore riu ri ndera kumuhe kanya muhia mamu wanyu riu umwiriga hindi yo 2015 Mũtũrĩre waku ukoretwo hana atia ndukoretwo imwe na hanini na guikaraga ku 44 44 wikaga atia ndutaga wira wa kwendia mutura mutura ni waku
Aca nĩ kwandĩkwo. Nĩ kwandĩkwo. Yeah. Ndanyita. Koguo no wĩna kĩoneki gĩa gũkaiga wĩra waku. Ĩĩ. Na ũrĩhagwo mbia cigana? 400 o mũthenya. 400 o mũthenya. Yeah. Koguo na mũtura nĩyo wendagia biũ. Mũtura njiguaga wagĩrĩirwo nĩ kwendio kuma kwagĩa gatumai. From 10 twanjie thaa 10. 4 nĩyo ĩtagwo 4. Yeah. Nginya thaa 4. Tiganika biũ mũtura wagĩrĩirwo nĩ kwendio kuma thinacara. Thaa ĩmwe ũguo kwĩna gatuma tondũ nĩguo mũtura ũcame ũrĩa ũcamaga. No nginya ũtukanio na gatuma kanini. Rĩu rĩ na nĩ njũĩ Ngai no arĩkũhingũrĩra mũrango ũkĩambĩrĩria mũtura waku. Nĩ wĩciragia ũguo? Yeah. Na no mũtura ta mũthenya ũmwe rĩrĩa kohete biũ rĩ kohaga mbia cigana? Kĩndũ ta 12,000. Ate? Na no andũ no gũthaka gacharo na mũtura. Rĩu we ũkĩiga mũtura waku kwenda mbia cigana? Around 15,000. 15,000. Yeah. Nĩ ũsĩvaga kana iria mana no kũrĩa ũrĩaga? Nĩ sĩvaga. Rĩu wĩna mbeca ũigĩire handũ? Ndingĩaga kanyamũ. Yeah. Nĩ njũĩ no twarie wambĩrĩria waku. 15,000 ona andũ arĩa matindaga makĩgamba gũkũ thaa ici gũtakĩrĩ mũndũ wonaga mbere thaa icio. Na nĩkĩo njugaga mũndũ a respect hustle ya mũndũ ũrĩa ũngĩ. Rĩu rĩ reke ndĩkũhe kanya warĩrie mamu wanyu. Na nĩ ũkũnjĩraga nĩ ũturagwo mũno nĩ andũ acio mekire mamu wanyu kĩũndũ kĩu. Ũngĩmera atĩa? Kĩndũ kĩrĩa ingĩmera atĩrĩrĩ, no ũthũkie mũndũ mwĩrĩ no kenage ũkĩona akĩhereka. No kĩrĩa ngĩenda kũmera atĩrĩ ngoro ya Ngai matingĩhota kũmĩhutia. Yeah. All right, ndĩrenda gũkũne kanya on behalf of your family. Yeah. Warĩrie mamu wanyu. Yeah. Na warĩrie mũndũ ũrĩa angĩkorwo rĩngĩ onete mamu wanyu. Mbica yake iha? Tũtirĩ twakona mbica yake. Ndũkamake. Warĩrie mamu wanyu. Ngai ena mbica yake na Ngai nĩ amũĩ. Yeah. Na ndĩrenda woe guoko gwaku na igũrũ kwa ũrĩo. The right hand. Mwĩna mũndũ gwĩtwo Mũhia. Nĩnjũĩ nĩ mwĩraga Ngai ũndũ. Ũkwĩra Ngai atĩa? Niĩ ngwĩra Ngai tu. Ndĩrenda ũmwĩre tondũ we haha. Yeah. Ngai niĩ no nyende gũkorwo na mami witũ tondũ rĩmwe nĩ ngeragĩra maũndũ maritũ biũ. Ngaga mũndũ ona ingĩaria nake. Ngaigua ũru biũ ma. Nĩ kuona atĩ niĩ ngomaga ngarĩkia no niĩ ndiũĩ kũrĩa akomaga, ndiũĩ kĩrĩa arĩaga. Ona ndaiguire nĩ airwo mwana ũngĩ ndiũĩ makomaga nja. Ona kaba ingĩmuona tu na ndeithĩrĩrie tu tondũ andũ nĩ moĩ ũrĩa angĩkwa acoke zaba. Ndeithĩrĩrie atũcokera mũtũrĩre wake wa kawaida tondũ arĩ mũtumia wĩkĩo biũ. Amen. Na uge amen. Kuri Mũhia ĩra Ngai ũndũ. No nyende kuga arĩa mamitũ angĩkorwo arĩ. Ndĩrenda wĩre Ngai. No nyende kuga we Ngai no nyende gũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ. No nyende harĩa mamitũ angĩkorwo tũcoke tu tũmuone. Gũkĩra tũiguage nĩ onekanaga kũna. Twĩ hau tũikarage nake tũmuonage. O mũthenya na Ngai kũngĩthiĩ ũguo ndĩ no tũkene mũno na ngatho igũcokerere. Amen. Amen. We nyina wa Mũhia na wa Irimũ na wa mwĩtaga Kũi etagwo mamu wanyu? Twamwĩtaga Wangũ. Wangũ. Yeah. Wangũ harĩa ũngĩkorwo ũgĩtũigua kana we ũĩ mũtumia wĩtagwo Wangũ na nĩ aciarire kana getirwo atĩa? Tũtiũĩ. No nĩ kahĩ. Onekanaga kũ Naikuru? Oneka Njoro. Please ciana ciaku ciĩ gũkũ na we Ngai ũtũraga muoyo we ũiyũirwo nĩ tha na ũtugi. We ũtonaga nduma kana kĩrĩma ũgĩũka kũhingia ciĩranĩro. Hingĩria ciana ici meririe mangoro ciao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twana twetĩkia. Amen. Rĩu rĩ ndĩrenda mũcoke he Nungari nĩ ekũmũhe instructions ũrĩa twĩkaga. Sawa. All right, and be strong. Yeah. Na your tomorrow must be greater. Yeah. Than today. Nĩtiguo? Nĩguo. Inyuĩ nĩ inyuĩ mũgakorwo mwĩ macũnku ma rũciũ. Twĩ hamwe Mũhia? Nĩguo. Nĩ kĩndũ ingĩgũkania. Tondũ 44 kwĩra ha nyingĩ. Nĩguo. Kiumbũthũkia botigane nakĩo. Yeah. Nyoni ĩtarĩ guoya ndĩgũrũkaga.
niguo kwiragwo koguo weto ni nduri na guoya ndukegũrũkia rai hau alright guku niguo kameme kayo ka muingi na ni tabarĩra ya njanjo uguo niguo nderagwo ni cucu njoni itari njoya ndigũrũkaga ũkwĩgũrũkia ũgũrũkire Ngai witũ akĩrora mwega ciana icio nĩ njũĩ Ngai nĩ agũciĩka wega na nĩ njũĩ mũndũ gwĩtwo Ngai tugaga itu tugetaga atia Muthoni taguthoka hau ndehere mũrwaru ũngĩ tũmwanũre cindano oro rĩu na gũkũ nĩguo kameme kayo ka mũingĩ it's very sad kuona atĩ ciana ta icio nĩ ciatigirwo nĩ mamu wao na nĩ mũndũ warĩ na mũbango mwega na nĩ kũrĩ andũ maroganaga na akathũkia mũtumia ta ũcio nĩ roho wa Kaini na Kaini nĩ atigire andũ aingĩ mũno agathũkia mũndũ ta ũcio marotoma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na nĩ ngwenda gũkwĩra oro hanini please be kind and kuri andũ arĩa mũracemania nao tondũ andũ nĩ maragerera maũndũ maingĩ mũno tayo andũ arĩa marumanaga ũkaigua mũndũ akwĩra atĩ we ohana nyũkwa mũndũ ũcio ũngĩmwĩra hana nyũkwa na nginya nderega kuona nyũkwa wao au rĩu weciria wa mwĩka kĩũndũ kĩhana atĩa please be kind nawe ngwĩrire we ũĩ harĩa nyũkwa rĩ na thoguo mahũrĩre thimũ thaa icio no ndũrĩ na kĩndũ kana wĩinũke ũthiũ magaithie nĩ tondũ nĩ kũrĩ maretha aciari ao oho ngũririkania atĩ rĩu we no nyende mũikaranie na mbia mũgĩe ndũgũ na mbia rĩu rĩ mũthuri wĩ mwega thiĩ ũikare harĩa all right twĩna mũthuri woka na ndĩrenda ndagĩka ici nini tũtigarĩtie tũkorwo tũkĩmenya ũhoro wake rĩu ũkĩrĩ mwega ndĩ mwega mũno ũhoro waku Nyari sorry rĩu rĩ aya ndagĩka ĩmwe twambe tũrĩkie maũndũ marekwo nĩ Nungari na ngũririkanie atĩ Nungari nĩ nderwo ngwĩre nĩ andũ we kĩndũ kĩrĩa gwĩka ũkwario na jeci nĩguo nderwo nĩ haki wa gathirwa Joe Mũndia Alex Jamie Pishori atĩ ũkwario na jeci atũmere nĩ gĩtĩ kĩrĩkũ ũrenda all right na ndĩrenda tu o gũkũririkania mbeca ciaku we are almost na paybill number it is very easy kina thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 303080 account name andĩka rĩtwa Kameme 303080 account name Kameme ukorwo we among the 10 people arĩa magakorwo megũkorwo makĩrirũkia federa na ciringi 300 ukorwo ũkĩambĩria biacara na mũtũrĩre waku ũcenjie irukorwo twĩkagwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ikana rĩa kũrĩarĩrie ũrĩkire thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 303080 account name Kameme thiĩ mwena ũyũ ũngĩ rĩu rĩ my brother nĩ wendĩrarĩria rĩu yes brother yes wĩtagwo njĩtagwo Edward Kinyua Kinyua kuma kũ kuma Teto Nyĩrĩ Edward Kinyua yeah kuma Teto Nyĩrĩ kũrĩa wa magana kana we wa magana na nĩ mwana ũngĩ wa Gĩcĩra akuĩ Gĩcĩra ũyũ no this my daughter your daughter this daughter my sister we mwega Ndĩ mwega mũno ũhoro waku nĩ mwega mũno Manyari koguo rĩu we yanko ndĩ anko ndĩ mama na Gĩkũyũ rĩu nake ũyũ nĩ mũigua nĩ mũigua nĩguo kwĩragwo yes rĩu rĩ mwoka nĩ tondũ wa thĩna wa marĩa makoraga andũ gũkũ what in particular nakĩyuga njĩtagwo Wacuka na rĩu ũhoro ũrĩa ũkĩtũrehete haha rĩ nĩ wa family history kana mĩri itũ tondũ nĩ gwekĩkire ũndũ mĩaka ya hakuhĩ 1914 kana kũu ũguo nĩ tondũ mũthuri ũrĩa waciarĩte cũcũ rĩ na nĩwe guka wa mama ũyũ wĩ haha rĩ atĩ mũthuri waciarĩte cũcũ akinyire kũrĩa Nyĩrĩ na njĩra ya rĩũrĩro nĩ kũrĩra orĩire Nyĩrĩ 1914 hau ũguo tũgĩtara rĩu mĩaka ĩrĩa cũcũ agĩciarĩtwo cũcũ witũ nĩ arahurũkire mwaka ũyũ ena mĩaka 90 koguo tũgĩtana mũthuri ũcio etagwo tukana marĩtwa rĩ
no tugetagwo mũita wa Kĩnyua. Mũita wa Kĩnyua. Aumire kũndũ gũkũ Kabete. Kwĩna ngucanio ya mũciĩ. Na nĩ ta gũkĩingatwo aingatirwo nĩ mamawe. Aingatirwo nĩ mamawe na ithe akĩũragwo. Na karĩ o karĩa kamwe. Na rũgano nĩ ndĩramenya wega. Na rũgano rũrũ na ũritũ waguo nĩ atĩrĩrĩ, gũtigakĩmenyekire kana nĩ gakinyire handũ. Tondũ korire tarĩ gwetha matho handũ kangĩkĩrĩtha. Rĩu mũita wa Kĩnyua. Mũita wa Kĩnyua. Koguo imĩte Kabete. Aumĩte kũndũ Kabete. Agĩthiĩ Nyĩrĩ. Kũra nĩ tondũ wa hahu ndakoragwo. Exactly. Akiuma Kabete. Rĩu tũrenda kũmenya imĩte Kabete ku. Exactly. Na tũgakĩmenyithia andũ a Kabete atĩ ndagĩkuĩrĩire njĩra. Tondũ nĩ mĩaka mĩingĩ. Mwanake ũyũ nĩ akinyire Nyĩrĩ na akĩamũkĩrwo kũndũ gwĩtagwo Kangaita na agĩtũũra. No agĩtũũrire na rĩtwa rĩngĩ Nyĩrĩ. Koguo reke tũmũhe ũrĩa gũkũ Kabete rĩngĩ nĩ mũita. No kũrĩa nĩ akĩgĩire na andũ ake. Na akĩgĩa na ciana makĩria ya 8. No arĩa tũramenyire nĩ airĩtu 5 acio acũcũ. No mwarĩmu ũyũ. No harĩ tũhũni tũrĩa agĩte nĩ agĩte Kĩhara na nĩ agĩte Kĩnyua. Acio rĩu nĩ moĩkaine. No rĩu na gũkũ mũciĩ Kabete nĩkuo tũtoĩ nĩkuo. Kabete tũtiũĩ. Nĩ agwetaga marĩtwa ma andũ hau. Nĩ acio Kĩhara, Kĩnyua na Wairimũ. Kĩhara, Kĩnyua, Wairimũ na probably na rĩngĩ Wacuka, tondũ cũcũ wetagwo Wacuka. Maya nĩ marĩtwa tũkuona ta maumĩte Kabete. Rĩu rĩ, aya Kĩhara, Kĩnyua, Wairimũ na Wacuka rĩ, nĩ marĩa. Tũngĩgeria kũrora rĩ, ithe we mwene, ithe nĩwe Kĩnyua. Ithe nĩwe Kĩnyua. Kahoni kau korire getagwo mũita wa Kĩnyua. Mũita wa Kĩnyua. Koguo ithe rĩ nĩwe Kĩnyua. Na ithe akua rĩ nĩguo mũita korire. Gatigakĩmirio mara. Kana akĩadvice nĩ ithe. Atananinwo. Tondũ nĩ aninirwo hadharani. Na mũtumia wake rĩ, mũtumia wa mũita nĩ aheaga karũgano kau ndĩkana kanini mũno. Akanjĩra ũhoro wa mũndũ wekirwo nako kahĩĩ gakĩũra. Rĩu niĩ ndianyitaga. Cũcũ atanathira mwaka ũyũ kana ũcio ũngĩ noguo andirikanagia nĩ ithe wekirwo maũndũ marĩkũ. O ta ũrĩa we akĩrĩtwo nĩ nyina. Alright. Rĩu ũndũ ũrĩa tũgwĩka rĩ, tondũ ndĩrona mwana wa Njũkũ nĩ akinya rĩ. Ndeto yo ndĩrenda tũmĩrĩkĩrĩria mũgũikara ro hau tũmĩrĩkĩrĩria. Haya rĩu watho wa gĩikaro gĩkĩ tũrĩ tondũ gũkũ nĩguo mohoro moimaga rĩ, rĩu mũtikarie. Rĩu ũyũ nĩ gĩakwaria. Rĩu koguo kwamba kũmũtiga tondũ ndeto ĩno no nginya tũmĩrĩkie tondũ nĩ ngoretwo ngĩheo ũhoro wa family ĩno na it is very interesting na nĩnjũĩ nĩ tũkuona andũ ũhoro wĩgiĩ 1914 rĩu nĩguo mũthuri akĩũrire kuma Kabete agĩthiĩ Nyĩrĩ na nĩ twĩrĩga gũcemania na ndeto ta ĩno o ya 1918 nĩ mũkũrika rũgano twarĩ na rũa haha rwa 1940 something na ngĩruona na waruonire exactly na Ngai witũ akĩrĩ mwega koguo na gũkũ no tũkuona rũgano rũu na no tũkuona anja rĩu ndĩrenda mũhorere oro ũguo na andũ a Kabete no nyende agĩkorwo nĩ mwaigua ũhoro wĩgiĩ kahũni koimire kũu gĩa gwĩtwo mũita 1914 mũita wa Kĩnyua agĩgĩthiĩ thutha wa thogothogo rĩu rĩ ciana nĩ athire na agĩkinya Nyĩrĩ ndakuĩrĩire njĩra na akĩgĩa na family na maũndũ make magĩkoretwo memega andũ aya marenda kũmenya kũrĩa moimĩte rĩu rĩ ndenda gũgũtiga haha na Mũrũ wa Njũkũ no ngũririkanie atĩ niĩ ndĩroka kũnengera ing'otore 300,000 Kenya shillings ndũrĩa ũgwĩka oya SMS kĩrĩa paybill number ĩno nĩyo 3030 account name andĩkarĩtwo kameme rĩu nĩrĩo tũkĩhinga ithaa geria mũnyaka waku ingĩra thĩinĩ wa 3038 account name andĩkarĩtwo kameme tondũ Ngai aroria nĩkĩ wĩna kĩo nyitĩte guoko-inĩ